Gikoretwo kiri kiumia gĩa thabarĩ ndaya na kũmĩrĩria riũa inene raini-inĩ kũrĩ aciari aingĩ harĩ gwethera ciana ciao birth certificates nĩguo ciana ciao ihote kwĩyandĩkithia rungu rwa mũtaratara mwerũ ũrĩa ũĩkaine ta NEMIS. Rĩu nĩ gĩkeno kũrĩ aciari na arutwo aingĩ thutha wa Ministry ya Gĩthomo kuongerera thikũ ici iria mũthenya wa mũico uma ũmũthĩ. Ministry ĩno ĩkĩongerera thikũ ici nginyagia tarĩki 31 mweri wa gatatũ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo aingĩ matirahotete gũkorwo monete certificates nĩ amu no gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩyandĩkithĩtie nginyanagia na rĩu. Mwandĩki mũnene Ministry-inĩ ya Gĩthomo Berio Kipsang augĩte kuongererwo kwa ihinda rĩu nĩ gũkũhe aciari aingĩ mweke wa gũkorwo monete certificates icio nĩguo arutwo othe meyandĩkithie. I'm very sure that in the next 38-39 days that we shall have been able to register all our children, and we shall be engaging with the National Examination Council. Once we adequately generate a unique personal identifier, then this will be the number that we shall be using instead of the index number, and we are seeing ourselves achieving that particular milestone. Maya magĩthiaga na mbere, aciari kuma kaunti ya Kiambu nĩ maugĩte thĩna ũyũ wa kuona certificates ici ũcũngĩrĩirio nĩo kwaga kwĩyandĩkithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rungu rwa ibandĩ cia athuri ao, makiuga ona athuri nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyita itemi harĩ kuoera ciana certificates ici. Athuri ndoyo nakorwo tinie he mũndũ njũĩ 1 2 3 matanengeretwo ibandĩ nĩ athuri ao, gũkorwo atĩ matirĩ hihi maretĩkĩra ko accept ciana ici kana rĩngĩ nĩ ta arĩa magĩtiganĩirie atumia maũndũ mothe, rĩu we nĩ wocugurike, rĩu mũndũ ta ũcio angĩteithĩka atĩa? Thirikari itũ ĩgĩtũteithĩrĩria gũkĩaria na athuri aitũ rĩ, at least mwana wothe agĩbaindike. No na kũrĩ ũguo aciari aingĩ nĩ maugĩte harĩ bata mũciari o wothe gũkorwo agĩethera mwana wake certificate ĩno ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gwĩthemana na ihenya rĩa ndagĩka ya mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.